Aikari itura ria Kiang'ombe wa dini ya Kabara gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu meyumiritie kwa wingi niguo kunyitanira mihango-ini ya kwiyakira ndaraca ino iria maugite koretwo ithukite kwa ihinda ria miaka 3 riu no na thengia wa mateta mao gutiri ikinya rikoretwo rigitacukio ni thirikari ya kaunti iyo. Aikari maugite kumana na thina uyu wa ndaraca miturire yao ithararite na njira nene kuona gutiri ngari ingihota kugerera ndaraca-ini ino na koguo makoretwo magithiururuka ng'endo ndaya na oho mimera yao ikoretwo igithukira migunda-ini ni undu wa wagi wa njira ya kumiumiria. Twananoga ni gukua kabwa tukanoga ni gukua manjani tugitwara kienderio akorwo ni arwaru ithuĩ no tuthire njira ya Kimunye na tukuraya muno na Kimunye tukithika Mbale tuthiaga ya Kimunye njira citu ni ciariganire. Ndaraca ino nä tå mä te indo nyingä må no igathå kä ra må gå nda tondå kuma ha ndaraca-inä ä no kwä na manjani maingä må no ngari cia cai itehå tå kagä ra njä ra ä no rä u ithiagä ra njä ra ndaihu akorwo nä kahåa tå rä arä mi a kahåa gäthikä ra kä må rä ma å yå tå tingiona gwa gå twarä ra kahåa rä u nä atimia gå kua kahåa na ciande kå ringia na rå ä. Maugite ni kieha kuona mihango ya uthii wa na mbere kwa muhiano waki wa barabara itiganite gitabanio matura-ini maria marigainie indi itura riri ria uritikinyagirwo na nikio riu marauga thirikari ya kaunti oni matiganiirie. Ithuĩ tuigaga maendeleo mwena wa Ndia na mwena wa Gicugu East kou kongi goko gwitu gute maendeleo ona mongi tucothi ithuĩ tuturaga na ngobokobo ni twarwarire stress maguru mito maturaga ni undu wa gwikagira ngobokobo na riu haria twacokeria ngatho muno ni deputy governor nä å ndå nä aratwäciririe arona tå thondekere njä ra ä no aratwä mahiga na ithuä tå rorå tũroiga nä tå gå ka ithuothe twä tondå thirikari nä yakĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Munini wa gavana wa kaunti Peter Ndambĩri akinyitanĩra na aikari aya augite thina wa matura mamwe ma kaunti gutiganirio gwoka nĩ mĩhang'o ya uthii wa na mbere nĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na nĩkĩo rĩu arorota gavana wa kaunti Anne Waiguru akiuga nĩwe ũrarehe thĩna ũyũ. To gũkũ tũkoretwo tũgĩaka barabara mwana thĩinĩ wa TV tũgĩaka barabara kũndũ na kũndũ kwĩ mũthenya tũrarĩ mwena wa kũrĩa gwĩtwa Njũkĩ-inĩ kwĩ mũthenya tũrarĩ kũrĩa Mũrindũko na kwĩ mũthenya tũrarĩ sehemu cingĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ kuonania titherũ barabara cia Kĩrĩnyaga nĩ iratwĩkĩra neglected na gũtuĩka neglected ona korwo no twakeire nyingĩ cia rami tũtũ tũnini nĩ twa maana mũno tondũ nĩ tũra connect andũ kuma aba makathi kũira cia rami. No rũhonge rwa ũkinyanĩria wabici-inĩ ya gavana rugĩte atĩ nĩ kĩeha kuona munini wa gavana akĩnyitanĩra kuorota thirikari iria arutagĩra wĩra o rĩrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩteithĩrĩria kwarĩra mĩbango ya gũkinyanĩria waki toĩ rungu rwa kĩgĩna gĩa thirikari ya kaunti. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.